Ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũcoka. Samidoh nĩonekana ta augĩra Kenya kwa heri, gũgĩtuĩka akorwo agĩquit wĩra wake na akorwo akĩũmbũka nginya bũrũri wa London nĩ ũndũ wa maũndũ maya marathiĩ na mbere gũkũ. Gũtuĩkĩte atĩ nĩ arutũrũrwo kuma gũkũ Nairobi na atwarwo kũrĩa Gilgil, na arutwo ta mũborithi wa AP na atwarwo frontline ya gũkorwo akĩrũa na bandit. Mũnene wa borithi mũthenya wa ira, Douglas Kanja, nĩ arakorirwo akĩ-address ndeto ĩgiĩ Samidoh gũkorwo akĩhũrwo transfer. No before tũrore ũma wa ndeto kũringana na mũnene ũcio wa borithi na makinya marĩa Samidoh akorwo akĩoya megiĩ kwenguta gũkũ Kenya, ĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩ turn on your notification na gũ-subscribe nĩguo hingo ciothe ndũgakoragwo ũkĩhĩtũkwo nĩ video citũ. Na ndeto iria ciakorwo igĩtũkinyĩra ciĩgiĩ itua rĩa Samidoh gũkorwo akĩenguta gũkũ bũrũri-inĩ after gũquit wĩra wake nĩ atĩ Samidoh is still afraid for his life, kuona mũtũrĩre wake o ta ũrĩa agĩkorirwo akĩrekereria ndũmĩrĩri nditũ mũno ndũkĩrĩ handũ hega, kuona mawĩra maya ma ũborithi nĩ mawĩra mamwe ndũngĩtiga oro ũguo. Gũgĩtuĩka ĩno ĩrarĩ njĩra ya gũkorwo Samidoh akĩherithio, gũgĩtuĩka ĩno ĩrarĩ njĩra ĩmwe ya kũherithia Samidoh atĩ ndaratwarĩtwo tu o kũrĩa akarũe na bandit, kuona arakoretwo agĩikio frontline. Koguo mawega marĩa maraumanaga na wĩra ũyũ wake ta mũborithi wa AP magakorwo makĩmwengutĩria performances ici ciothe cia mũgithi. Na ũngĩthiĩ comment section ya Samidoh nĩ ũkuona andũ aingĩ mũno nĩ marakoretwo makĩmũthaitha ndagakorwo akĩoya transfer ĩyo. No ti ũndũ mũhũthũ, tondũ we kwaga kuoya transfer ĩyo kũra mean atĩ nĩ agũkorwo akĩengutĩra kikosi kĩu gĩa gĩborithi, na nĩ tũkũĩ mawĩra ta macio ũrĩa gũthiaga wona watiga mawĩra macio. Koguo rĩngĩ itua rĩa Samidoh gũkorwo akĩenguta gũkũ bũrũri-inĩ na kũgera kũrĩa London nĩ gwĩthara arethara, gũgĩtuĩka he still afraid for his life ta ũrĩa agĩkoretwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩrĩa akoretwo akĩrekereria. Na rĩu mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ arakorirwo akĩ-address ndeto ĩyo ĩgiĩ Samidoh, na kũringana na Kanja, transfer ĩyo ya Samidoh yaumana na normal transfers ikoragwo rũhonge-inĩ rwa borithi, na Kanja aronekanire kũrega atĩ Samidoh was transferred nĩ ũndũ wa reasons very political, na arakorirwo akiuga ngũtio hanini atĩ police officer are civil servants and are subject to regulations and procedures, including transfers. If the officer you've mentioned, ũcio arĩ Samidoh, is one of us, he is subject to those conditions. Mĩario ĩyo ya Douglas Kanja ĩkĩoneka tu ta ya gũkava maũndũ maya, kuona Samidoh ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩonekana gũkorwo nĩ ethara gũkũ bũrũri-inĩ na akorwo akĩrora bũrũri ũrĩa wa London. Na nĩ ũngĩona comment section yake andũ nĩ makũgeretie mũno kũmũthaitha ndagakorwo akĩoya transfer ĩyo. Rĩu gũgĩtuĩka Samidoh nĩ akorwo agĩquit wĩra wake na akorwo agĩthara gũkũ bũrũri-inĩ, tondũ ndangĩquit tu wĩra ũcio na athiĩ na mbere na gũikara gũkũ, maũndũ nĩ maingĩ mangĩ happen. No tũmuone bara gũgĩtuĩka a rogue police officer was just shot or something, na koguo kũratuĩka Samidoh nĩ akorwo akĩoya thabarĩ nginyagia bũrũri wa London. Ĩno nĩyo post ĩrĩa agĩkorwo akĩrekereria, na Karagũ wa Mũraya agĩkorwo akĩmwendithĩria mawega kũrĩa London. Ona ithuĩ nĩ tũrathiĩ na mbere na kwendithĩria Samidoh all the very best.